to carefully follow the terms of the covenant. He makes a covenant with his people. And the failure for us to follow the covenant of the terms of the covenant is not, we do not prosper. And so, carefully follow the terms of this covenant so that you may prosper in everything you do. In everything you do. In everything, totally everything you do. The problem is we do not carefully follow. We have been instructed, we have been counseled, we have been taught, but do we carefully follow the instructions, the terms of those instructions, the terms of the covenant in those instructions that God has given us? That is the reason why we are not prospering. Nikio kiratuma twage gutherema guthegea tugakorwo turi o haria twitũraga ni ũndũ wake. We are not carefully following the terms. I'm talking about the terms. Do we carefully follow the terms of the covenant? And so let us see what God did with the Israelites when they never followed, when they refused to follow the terms of the covenant. We go to Psalms 107. Psalms 107. From verse 10 up to 16. Reading Kikwe first. Kore mai kaire dumaine, o dumaine tayarikuo. Kore mai kaire dumaine, o dumaine tayarikuo. Direnda wona mundu oikarite dumaine, na dumaine no ni duma tayarikuo. Na mukerwo ni kore mai kaire dumaine. Kore mai kaire dumaine, o dumaine tayarikuo. Mare ohe mitadio koine kuohwo na igera. Aduaya ne kuohwo mohetwo. Mai kaire dumaine, matimenyaga niki gitumaga mage gutherema. No ni toigo muthenya wa muthia atiriri ni kuri carefully following the terms of the covenant. So these people may not be prospering because they did not follow. They did not carefully follow the terms of the covenant. And therefore, the Bible says in English, some sat in darkness and in the deepest gloom, prisoners suffering in iron chains, for they had rebelled against the words of God. So there is a reason why they have been living in the deepest gloom. They have been sitting in darkness, prisoners suffering in iron chains. The Bible explains, for they had rebelled against the words of God. That is the reason why. They had rebelled against the words of God. And this is one of the words of God. Carefully follow the instructions. Carefully follow the terms of the covenant. So these are the words of God. Carefully follow. If you have not carefully followed the terms of the covenant, those are the terms, those are the words of God. And therefore, if you have not been following these terms, then you are a prisoner suffering in iron chains, in darkness, sitting in darkness and in the deepest gloom. You can see how serious it is. And that is the reason why God has told him as we were praying to tell God to help you hear what he says. David said, I will listen to what the Lord my God says. So if you do not listen, and not only listening, carefully listening, and even not only listening and carefully, but carefully listen to the terms of the covenant. So this sat in deepest gloom. Prisoners are suffering in iron chains, for they had rebelled against the words of God, and despised the counsel of the Most High. That is another reason. They despised
despised the counsel of the Most High. So if you have despised, someone was sent to you, someone was preaching to you, you despised as that person was preaching, as that word was being preached to you. Yes, you were cancelled. You despised that counsel. That Assyria's term. They had rebelled against the words of God and despised the counsel of the Most High. So, there was a consequence. So, when they did not follow, there was a consequence. The word so means there is a consequence. It's equal to. 1 plus 1 is equal to. So, he subjected them to bitter labor. You can see those who have been subjected to bitter labor. Mundu agatura arutaga wira utari kiguni. Mundu agatura arutaga wira ikariagwo ni thu ciake. Mundu agatura arutaga wira muingi no nduri na kiguni ukaricibago kindu kinini. Why? Because you rebelled against the words of God and you despised the counsel of the Most High. So, now God subjected them to bitter labor. They stopped behavior. Todo mamba kurara modo. No gaidaro lagagivivi. Gaidaro lagagivivi. Wana sifuwe. Modo anatumwane kai. Agoka ena shiwa shia kai. Agoka ena wali shia kai. No rere. Modo shio akayo. Adwa shio mara heyo horore. Makaribel against the words of God. Wana sifuwe. Mondo agatumwane kai. Todo kai ni atomaga mondo. Akamutuma alila shiwo shiyake. Akamwera vie ukani adwaya. Vie wele adwaya una. Nolele. Atuwala shiwo shio shienyewe. Shiwo shio shienyewe. Adwa shio marero. They rebel against the words of God. And therefore, nake kai. Akatumama ikai rumaini. Wana sifuwe. She wants you know she ike mataidia. She wants you know she ike moniatera. She wants you know she ike mahe muoyo. No dere matu wale wa shugo ishiore. Shugo ishio. They rebel against the words. They do not rebel against the person, but against the words of God. Adoshio ni arwaru. Adoshio ni anyotu. Adoshio ni ohe. Adoshio mare dumaile. Adoshio mare denaile. No kai. Todo wale aedne no even more. Yode mono. For God loved the world so much that He gave out His only begotten Son. He said that whosoever believes in Him shall not perish, but shall have eternal life. Jesu agĩũka na mũhianĩre wa mũndũ ta ithuĩ. Na oka nĩ ũndũ Ngai arĩ thĩinĩ wake. Ciugo iria aheagwo nĩ Ngai nĩcio aheaga arutwo ake. Ũguo nĩguo kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa John chapter 17. Na ithuĩ ciugo iria tũheagwo nĩ Ngai tũgoka tũkarehera andũ na andũ makaribel against those words. Because of rebelling to those words, nake Ngai agĩtũma andũ acio maikare nduma-inĩ in the deepest gloom, marĩ ohe na chains. Gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmaruta. This is what God showed me. He took me to State House. And State House ambĩrĩirie na kuma ũnene-inĩ nginyagia ũrĩa mũnini. Akĩndwara to the State House. Agĩcoka akĩndwara kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Agĩcoka akĩndwara mĩciĩ-inĩ. Agĩcoka akĩndwara makanitha-inĩ. Agĩcoka akĩndwara nginya mĩciĩ-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa anjeragia, ndatonio State House yo yenyewe. Everyone who was working in the State House, the governing authorities, their hearts were closed like this. Can you see? Their hearts were closed like this. And then State House,
asifiwe. Ngai akenjoya, akenjeria, agethi akenyonia, uria kinyagia anene, atongoria, athamaki, matarie, hindi iria mari kuria nduma-ini, agikora, akenyonia uria mohetwo. Na mohetwo na minyororo, na ndamwira minyororo hiyo, yare metungu, yare meirotiri, na yahakitwo maguta. Nobody could break them because God himself had tied those people. Nekaiwohete matingia hotire gweka undu. Bwana asifiwe. Ngai akenjeria, akenyonia, amenyereire makinya makwa, amahogorete akamaruta nduma hinya-inĩ wa nduma, akindwara o kũu hinya-inĩ ũcio wa nduma. Ndiathire ndĩ wiki, twathire na Ngai. Bwana asifiwe. Agĩcoka akĩnjoya rĩngĩ, anjoya rĩngĩ akĩndwara kanitha-inĩ, andwara kanitha-inĩ akenyonia kĩgongona-inĩ na wathĩnjĩri Ngai, because they had rebelled against the words of God. Hallelujah. They were not following the words of God, the terms of the covenant. They were not following. Athĩnjĩri Ngai matiarũmĩrĩire, ona wathamaki matiarũmagĩrĩra the terms. They were not carefully following the terms of the covenant. And that is why God akimoha. Bwana asifiwe. So they sat in darkness. They sat in darkness. He refuted the same thing the day before yesterday. Ajaria nduma-inĩ rĩngĩ ĩyo. Nĩndĩmwĩrĩte mũno ũrĩa Ngai anjĩrire thiĩ kũrĩa nduma-inĩ, ũthiĩ ũgatare ngoro cia andũ acio marĩ kũu nduma-inĩ, macoke ũthingu-inĩ. God revealed to me again 2 days ago, and he revealed to me the words also which are spoken nĩ arĩa marĩ kũu nduma-inĩ, magĩthugunda maũndũ matarĩ mega. The Holy Spirit searches all things, even the deep things of God. There is nowhere mundu uria mwaganu angĩhitha naho. Koguo Ngai nĩanjĩragia na akanjeria nginya kũu nduma-inĩ, kũu kũrathundirwo nĩ maũndũ. Ngai arandonyia kuo na aranyonia kũu nduma-inĩ ĩrarĩ ndumanu biũ, na ndĩraigua mũgambo wa andũ marathugunda maũndũ, na niĩ Ngai aranjĩra oya ciugo icio ũraigua ũndehere. Hallelujah. Ngai aratũma njigue ciugo iria mararagia marĩ kũu nduma-inĩ, na ciĩko iria mararĩ meke marĩ kũu nduma-inĩ. Aranjĩra nĩ wamona. Bwana asifiwe. Nĩ wamona, nĩ wamaigua, oya ciugo icio ũndehere. Ciugo icio nĩraiguire makiuga matinanyona o, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte twatonya thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ, nake Jesũ close the door behind us, matũtingĩkinyĩrĩrĩka. Bwana asifiwe. Arĩa marĩ thĩinĩ wa roho-inĩ matingĩtuĩrio, no arĩa matarĩ roho-inĩ no matuĩrĩke, tondũ roho wa Ngai mũtheru ndũngĩmũgirĩrĩria ũndũ. Ngai arandonya thĩinĩ wa roho-inĩ wake mũtheru, arandonya kũu nduma-inĩ, aratũma njigue. Hallelujah. Aratũma njigue na ndĩraigua nginya mũgambo nginyagia nĩ ao, na ndikũmũmbũrĩra tondũ ndinerũnyumbũre. But there are people in the covenant. Hallelujah. Magĩthugunda maũndũ, na maũndũ macio-rĩ nĩ mararĩ marũmĩrĩrwo nĩ ciĩko, nacio ciĩko icio-rĩ irarĩ cia gwĩka naĩ. Hallelujah. Cirarĩ cia gwĩka ũru, no nĩ tondũ Ngai nake nĩendete andũ ake, na nĩwe ugĩte gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe ekaga atamenyithĩtie ndungata ciake anabii. Akĩharamenyithia na haramenyithia aranjĩra atĩrĩrĩ, oya ciugo icio mararia, take those words and even the actions, bring them to me. Hallelujah. I took the words. Ndamwĩra ici nĩcio ciugo ndaigua Ngai, no nĩguo mabangĩte gwĩka na mabangĩte kũnyarira andũ aku. Ndamwĩra Mwathani ndagũthaitha, because of the blood of the covenant and the term of that blood of the covenant, ĩtĩkĩra kũgitĩra ndungata ciaku. Bwana asifiwe. Gitĩra ndungata ciaku. Hallelujah. Do you hear carefully?
God made me to carefully listen to those words. Aratomajigwe. Hedera kene dawere. Nia hene ohoti wako igwa hitoine kuria kurumara. Akemenithia uria guguthie na mbere. Bwana asifiwe. Na gugithugundwo guthugunda kiro kinyagia andu aria athingu. Tondu hindi iria andu aria aganu marathana. Andu aria athingu mangihotera ki. So for the sake of the servants of God, I was taken for the sake of the servants of God, because he knows how to deliver them. He knows how to deliver them. Now, these people, I am married to my name. I am married to my name. They themselves are suffering. They themselves, they are suffering, prisoners. Mariohe, suffering in iron chains. And they are suffering, no they are suffering, no and therefore, some sat in darkness and the darkest room. Prisoners suffering in iron chains, for they had rebelled against the words of God and despised the counsel of the Most High. So these people, they had rebelled with the words of God. But they have rebelled against the words of God. They have also despised the counsel of the Most High. The Most High, there is the counsel of the Most High God. And because they rebel, they despise he subjected them to bitter labor. Therefore, God is saying that he will subject them to bitter labor. Because they have despised, and God subjected them to bitter labor. They stumbled and there was no one to help them. Because they stumbled because there was no one to help them. So then they cried to the Lord in their trouble, and he saved them from their distress. They cried. Then they cried to the Lord in their trouble, and he saved them from their distress. He brought them out of darkness and the deepest gloom, and broke away their chains. The State House. Because they have also rebelled against the words of God. Because they have also despised the counsel of the Most High. And no one can be able to help them. Washirika makoho. Gotire mutaidia. Ginya wahabo bejerikai. Gai akejoria. Who is going to deliver the deliverers? Who is going to deliver the deliverers? Gemwira otamodo wetu Isaiah. Here I am, Lord. Deha hagai. Gemoria magi kioho ati agai. Bwana sifiwe. Itano
mabire derwo uria mekuoro so getwaro again koria machine na kwa meshi gekora meshi the boma ya watu vile inakuwa na mzazi amezaa kuna kijana ameoa sio boma yote nayo ilikuwa imefungwa kanisa huko ilikuwa imefungwa yote na nyororo mpaka mlango imefungwa nyumbani maboma zimefungwa that means there was no prospering aliabatarato bolia gotire prosper mag prosper aliabaratu amashira matira prosper why because they are not pursuing righteousness they are not pursuing love so that they may have life prosperity and honor nikio urona nginya giatha makiito makinyararwo ona sifiwe ukona mundu ni akorogama akaria kiugo okiria ngiaria akaruma muciari akaruma nginya mundu munene nginya ngari ni ugithio kona nginya ciana itiratia andu haria akuru matiramarũgamĩra why because they have rebelled against the words of God because they have despised the counsel of the Most High and therefore this is the reason why people have been subjected to bitter labor gĩkũyũ gĩkauga atĩrĩrĩ agĩkĩhoria ngoro ciao na mĩnoga ya wĩra ngoro yaku ĩgakorwo nĩ ĩrerutanĩria no ĩrarutanĩria ĩkĩruta wĩra no agoka akamĩhoria ũkahora Bwana asifiwe mĩnoga ya wĩra wĩra ũtarĩ na maciaro wĩra ũtarĩ na gũtherema wĩra ũtarĩ na nginyagia umithio wĩra ũtarĩ nginyagia na gĩkeno Ngai akĩhoria ngoro ciao na mĩnoga ya wĩra andũ magakorwo nĩ manyitana nĩ mambĩrĩria gwĩka ũndũ no ũguo merutanĩirie Ngai agoka akaugua akahoria mĩnoga ĩyo ya wĩra ngoro ĩkahorio na mĩnoga ya wĩra to be subjected to bitter labor that is why you can see bitterness amongst the people of God ukaruta wĩra gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga mũrimũrũrũ ũroneka gatagatĩ-inĩ ka ndungata cia Ngai bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ marũrũ marĩa andũ mogetio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩ ngoro ciao rĩ nĩ kũhũgũrwo ciahũgũrirwo ikĩrega gũthingatana na ũthingu andũ marathingatana na mogo andũ magathingatana na nginyagia maũndũ matangĩmaguna Ngai akamarehera ũhoro ũrĩa ũngĩmahonia nao makaribe against those words akĩndonyia mĩciĩ akĩndonyia thĩinĩ wa ciana they are all subjected to bitter labor wagĩokorwo nĩ macani andũ makerutanĩria arĩa marĩ na macani no rĩrĩ ũgathiĩ ũgakora ũrarĩhwo o kĩndũ kĩnini Bwana asifiwe andũ marĩ ũkombo-inĩ makerutanĩria rũcinĩ ũkĩrire rũcinĩ tene arĩa marĩ mĩgũnda-inĩ mathiĩ gũtua macani arĩa marĩ na macani na mathiĩ gũtua macani maraurĩrwo kũu magatua macani macio magatua marĩ na ng'aragu magatua marĩ na nginyagia manyotie na hĩndĩ ĩrĩa marĩkorwo nĩ kũrĩhwo mararĩhwo makarĩhwo tũindo tũnini why let us see practically arĩa marĩ na macani mũndũ atua macani agakorwo arĩhwo macani macio makĩndũ let us say nĩ ciringi 15 shillings no mũtui wa macani macio agagwĩtia 12 shillings per kg we mũrĩmi watigwo na kĩ 3 shillings are we together mũrĩmi nĩ ahandire nĩ ekĩrire fertilizer nĩ arĩmĩire na nginyagia gũtwara nĩ aratwara ũrĩa ũkĩrĩ na ngari nĩ aratwara no macani macio atinda kuona ndĩkĩte andũ acio rĩ macani macio at the end of the day atua kilo 50
nake mukiria I mean atu okiro mutui wa mashani macio etagia shiringi 12. Wana sifiwe. Amen. Na kukoria marali ni kabuni at 15 shillings. Mutui wa mwena mashani mwena mugodare ati gwana ke shiringi 3. Neguo ati gwana shiringi 3. Shiringi 3 ni kugura fertilizer. Shiringi 3 ni gutwithia mashani next month. Shiringi 3 ni kugura irio. Are they subjected to be terrible? Yes. Kugo meshine mwono leo heto. Adoshi mali meshine yomarathi kanithaini. Yes. Adoshi mali kanithaini ni yomarathi kwa mutungate. Adoshi ni yomarathi taigoti. Adoshi ni yomarathi kuria kinyegia kwa muthamaki. Can we see how bitter labor is? Are we together? Yes. Simple mathematics. Tonya uhoro wa mashani. Totio ikahwa kuri uria na kubekago. Na tuone aike in our nation. Maundu maria makuragia bururi, matumaga bururi prosper ni maundu macio ma migunda, mashani, kahwa. Are we together? So why is it happening? It is God who has done that. Nika yurekereirie. Tondu mashani macio ni marari haginyagia mundu uria uraruta wira nginyagia kuria mawabicini me Nairobi. Is that true? Tondu igoti ria kirutwo ri igoti riu naithe tiri ori rahe andu aria me thirikari-ini. Then ugacoka ukariha nginyagia bara. Mwana uciarirwo ri ari na thirĩ ari nginya ki ari nginya nda ena thirĩ. Koguo mundu ucio egutura ari ngombo. Who has done this? It is God who has done this. Bitter labor. Uraruta wira ukimenyaga he mwana uri ndotari uraciarwo na ni uri mwega atia niramuthukumira. Bitter labor, subjected to bitter labor. Yokiagirika gwatiriri makihiguka na matione wa kumateithia. Ni kuhiguka andu mahigukire makiaga wa kumateithia na tuwe kuhiguka ndarariria. Makihiguka no matione wa kumateithia. Bwana asifiwe. Tondu ni mari mbere against the words of God. Kio kiagirika gwatiriri we go ahead. Bera Jehova tondu wa uria mathinikite na akimahonokia minyamaro-ini iyo mari nayo. Haya ni kuruta amarutire nduma-ini oko nduma-ini ya gikuo agigetua mikwa iria mohetwo nayo. Otani magicokeria Jehova ngatho ni undu wa utugi wake na maundu ma magegania maria ekaga ciana cia kirindi. Ni amu mirango iria ya ruthuku ni amithangite na agatinania migiko yayo oyo ya igira. Bwana asifiwe. Ngai ni akoragwo na tha nyingi muno ni tondu ni akoragwo ari no tugi aheaga andu ake wa kumukaira hindi yo wina mathina macio. Tondu Ngai uria endire thino iri yothe akiheana mwana wake wa mumwe akiuga wothe uria ukamwitikia ndakanyaririka ni akagia ni muoyo wa tene na tene. Koguo haha na uria wothe ukumwitikia we wanyitirwo we wohirwo ni minyororo miritu ukiohwo ni ngacia uthiniki ni guthinika urathinika. Ngai arauga atiriri ni tondu ni endire thi ino iri yothe nikio giatumire aheane mwana wake wa mumwe akiuga uria wothe ukamwitikia ndakanyaririka. We wona wa mwitikia ndukunyaririka ni eguthangira migiko iyo ni egutinaniria the State House. Ni ndamwona ndatwarwo ni kanitha-ini na kuogikora now athĩnjĩri Ngai because they have also rebelled against the words of God, because they have also despised the counsel of the Most High. Nake Ngai akamoha gĩkorwo na ũmohetwo guo na minyororo yarĩ mĩtungu mũno. Na nĩ tondu nĩo herĩ no magĩgĩtongoria mũndũ. Koguo nao andũ arĩa angĩ mokĩte thĩinĩ wa makanitha-inĩ macio kĩhũgũrwo naguo kũrĩ andũ nao magĩkorwo no mohetwo na minyororo yarĩ mĩtungu mũno. Athĩnjĩri Ngai makohwo na nginya
gotire mundu mangihota gwika and no one can be able to help them. Washirika makoho gotire muteithia nginyagia wa muthĩnjĩri Ngai. Ngai akenjoria, who is going to deliver the deliverers? Who is going to deliver the deliverers? Kemwira ota mundu gwetwa Isaia, here I am Lord, ndi haha Ngai. Ngemoria mangĩkĩohorwo atĩa Ngai. Bwana asifiwe. Itanatwarwo kũrĩa mathire nderwo ũrĩa mekuohorwo. So ngĩtwarwo again kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Na kuo mĩciĩ ngĩkora mĩciĩ the boma ya watu vile inakuwa na mzazi amezaa, kuna kijana ameoa, sio boma yote nayo ilikuwa imefungwa. Kanisa huko ilikuwa imefungwa yote na nyororo mpaka mlango imefungwa. Nyumbani maboma zimefungwa. That means there was no prospering. Aliabataratongoria gutire prosper magi prosper. Aliabaratu wa mashira matira prosper. Why? Because they are not pursuing righteousness. They are not pursuing love so that they may have life, prosperity, and honor. Nikio urona nginyagia thamaki aitu makinyararwo. Bwana asifiwe. Ukona mundu ni akorogama akaria kiugo okiria akiaria akaruma muciari akaruma nginya mundu munene nginya ngari ni ugithio kona nginya ciana itiratia andu hari akuru matiramarũgamĩra. Why? Because they have rebelled against the words of God. Because they have despised the counsel of the Most High. And therefore this is the reason why people have been subjected to bitter labor. Gĩkũyũ gĩkauga atĩrĩrĩ, agĩkĩhoria ngoro ciao na mĩnoga ya wĩra. Ngoro yaku ĩgakorwo nĩ ĩrerutanĩria, no ĩrarutanĩria ĩkĩruta wĩra, no agoka akamĩhoria ũkahora. Bwana asifiwe. Mĩnoga ya wĩra, wĩra ũtarĩ na maciaro, wĩra ũtarĩ na gũtherema, wĩra ũtarĩ na nginyagia umithio, wĩra ũtarĩ nginyagia na gĩkeno. Ngai akĩhoria ngoro ciao na mĩnoga ya wĩra. Andũ magakorwo nĩ manyitana, nĩ mambĩrĩria gwĩka ũndũ, no ũguo merutanĩirie, Ngai agoka akaugua akahoria mĩnoga ĩyo ya wĩra. Ngoro ĩkahorio na mĩnoga ya wĩra. To be subjected to bitter labor. That is why you can see bitterness amongst the people of God. Ũkaruta wĩra, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga mũrimũrũrũ ũroneka gatagatĩ-inĩ ka ndungata cia Ngai bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ marũrũ marĩa andũ mogetio nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ngoro ciao rĩ nĩ kũhũgũrwo ciahũgũrirwo ikĩrega gũthingatana na ũthingu. Andũ marathingatana na mogo, andũ magathingatana na nginyagia maũndũ matangĩmaguna. Ngai akamarehera ũhoro ũrĩa ũngĩmahonia nao makaribe against those words. Akĩndonyia mĩciĩ, akĩndonyia thĩinĩ wa ciana. They are all subjected to bitter labor. Wathiĩ ũkorwo nĩ macani, andũ makerutanĩria arĩa marĩ na macani, no rĩrĩ ũgathiĩ ũgakora ũrarĩhwo o kĩndũ kĩnini. Bwana asifiwe. Andũ marĩ ũkombo-inĩ, makerutanĩria rũcinĩ, ũkĩrire rũcinĩ tene arĩa marĩ mĩgũnda-inĩ mathiĩ gũtua macani arĩa marĩ na macani, na mathiĩ gũtua macani maraurĩrwo kũu, magatua macani macio, magatua marĩ na ng'aragu, magatua marĩ na nginyagia manyotie. Na hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũrĩhwo mararĩhwo makarĩhwo tũindo tũnini. Why? Let us see practically arĩa marĩ na macani. Mũndũ atua macani agakorwo arĩhwo
mashani macio makindo let us say nĩ ciringi 20 15 shillings no mũtui wa wĩra mũtui wa mashani macio akagũtia 12 shillings per kg we mũrĩmi watigwo na kĩ 3 shillings. Are we together? Mũrĩmi nĩ ahandire nĩ ekĩrire fertilizer nĩ arĩmĩire na nginyagia gũtwara nĩ aratwara ũrĩa ũkĩrĩ na ngari nĩ aratwara no mashani macio atinda kuona ndikĩte andũ acio rĩ mashani macio at the end of the day atua kilo 50 nake mũkĩria I mean atua o kilo mũtui wa mashani macio etagia ciringi 12. Bwana asifiwe. Na kuokolia mararĩhwo nĩ kambuni at 15 shillings. Mũtui wa mwene mashani mwene mũgũnda rĩ atigwo na kĩ ciringi 3. Nĩguo atigwo na ciringi 3. Ciringi 3 nĩ ikũgũra fertilizer. Ciringi 3 nĩ igũtuithia mashani next month. Ciringi 3 nĩ ikũgũra irio. Are they subjected to be terrible? Yes. Kogo meshini mwono leo heto. Andũ acio marĩ meshini amarathi kanitha-inĩ. Andũ acio marĩ kanitha-inĩ nĩo marathi kwa mũtungati. Andũ acio nĩo mararuta igoti. Andũ acio nĩo marathi kũrĩa nginyagia kwa mũthamaki. Can we see how bitter labor is? Are we together? Yes. Simple mathematics. Twaria ũhoro wa mashani. Tũtiũĩ kahũa kũrĩ ũrĩa na mũthekagwo. Na tuone aingĩ in our nation maũndũ marĩa makũragia bũrũri matũmaga bũrũri prosper nĩ maũndũ macio ma mĩgũnda mashani kahũa. Are we together? So why is it happening? It is God who has done that. Nĩ Ngai ũrekereirie tondũ mashani macio nĩ mararĩha nginyagia mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra nginyagia kũrĩa mawabici-inĩ me Nairobi. Is that true? Tondũ igoti rĩakĩrutwo rĩ igoti rĩu naithĩti nĩo rĩrarĩha andũ arĩa me thirikari-inĩ then ũgagĩcoka ũkarĩha nginyagia bara. Mwana ũciarirwo rĩ arĩ na thirĩ arĩ nginya kĩ arĩ nginya nda ena thirĩ koguo mũndũ ũcio egũtũũra arĩ ngombo. Who has done this? It is God who has done this. Bitter labor. Ũraruta wĩra ũkĩmenyaga he mwana ũrĩ ũtarĩ ũraciarwo na nĩ ũrĩmwĩka atĩa nĩ ũramũthũkũmĩra. Bitter labor, subjected to bitter labor. Nĩguo kĩambĩrĩria kauga atĩrĩrĩ makĩhithũka na matione wa kũmateithia. Nĩ kũhithũka andũ mahithũkire makĩaga wa kũmateithia na tuwe kũhithũka ndĩrarĩria makĩhithũka no matione wa kũmateithia. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ marĩberire against the words of God. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, we go ahead. Magĩkaĩra Jehova na matione wa kũmateithia. Magĩgĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte na akĩmahonokia mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo. Haya nĩ kũruta amarutire nduma-inĩ o kũu nduma-inĩ ya gĩkuũ agĩgĩtua mĩkwa ĩrĩa mohetwo nayo. Ota nĩ magĩcokeria Jehova ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake na maũndũ ma magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ. Nĩ amu mĩrango ĩrĩa ya rũthuku nĩ amĩthangĩte na agatinania mĩgĩko yayo o yo ya igera. Bwana asifiwe. Ngai nĩ akoragwo na tha nyingĩ mũno nĩ tondũ nĩ akoragwo arĩ na ũtugi aheaga andũ ake wa kũmũkaĩra hĩndĩ ĩyo wĩna mathĩna macio. Tondũ Ngai ũrĩa endire thĩ ĩno ĩrĩ yothe akĩheana mwana wake wa mũmwe akiuga wothe ũrĩa ũkamwĩtĩkia ndakanyarirĩka nĩ akagĩa na muoyo wa tene na tene. Koguo haha harĩ na ũrĩa wothe ũkũmwĩtĩkia. We wanyitirwo we wohirwo nĩ mĩnyororo mĩritũ ũkĩohwo nĩ nga cia ũthĩnĩki nĩ gũthĩnĩka ũrathĩnĩka. Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ endire thĩ ĩno ĩrĩ yothe nikio gĩatũmire aheane mwana wake wa mũmwe akiuga ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia ndakanyarirĩka. We mwana wa
wetikia ndukunyagirika nie guthangira migiko iyo nie gutinaniria hote gutherema uhote guthegea ne gutinaniria naki uhunduke ucokerere Ngai. Bwana asifiwe. Uhunduke ucokerere Ngai. Na nikio moigwa twahoya tukirira na kigiaga etikire gutuiguithania na thakame ithuĩ turaihanĩrĩirie nake etikire tondu wa thakame iyo yetirwo ni undu witu ni hari ucio witagwo muiguithania wa kirikaniro kiria kieru na ari thiine wa itũra-inĩ ria Zion na ithuĩ tũgamĩte thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa Psalms 125 verse 1 those who trust in the Lord are like Mount Zion. So we are here standing trusting in our God. Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be shaken. So if you are trusting in the Lord, you are in Mount Zion, and this is where the mountain where ucio muiguithania wa kirikaniro kiria kieru ari na nikio tumwirire tuiguithanie ithuĩ twaraihanĩrĩirie nake tukiohwo ni undu hindi iria tuteiguĩte ni twathire tukirega ni twahirwo mitandiũko-inĩ tukiohwo na igera ni undu ni twang'athirie ndeto cia Mũrungu rũng'athio koguo ni tukuhera mehia ma rũng'athio. Bwana asifiwe. Rũng'athio ogo kaheo ndũmĩrĩri ukeka atia ukang'athia rũng'athio koguo tuhere mehia ma rũng'athio then ũtaro wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno tukawagira bata ũtaro ũcio twagĩire bata rĩ twĩre Ngai nĩ twegira. Bwana asifiwe. Ũtaro wa ũcio ũrĩ igũrũ mũno tukawagira bata koguo nĩ tũkwĩrira nĩgetha tũhoe na nĩgetha bũrũri witũ wohorwo athamaki aitũ mohorwo nĩgetha tũhote gũtherema na gũthegea nginya mabiacara mohorwo kũrĩa mohetwo. Bwana asifiwe. Eni nĩgetha andũ mahote kuona gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na nĩkĩo twera Ngai atĩrĩ ithuĩ nĩ tũkenaga mũno tondũ no atũtugaga nĩ tũkenaga mũno tondũ kĩrĩa tũrĩaga na kĩrĩa tũnyuaga no Ngai ũgĩkaga atĩa ũtũheaga ona mĩhũmũ ĩrĩa tũhuhagia no we tũheaga angĩeheria hinya wake tũtingĩtigara gatha ona kamwe. Tũmũhoe nĩgetha ndakae kweheria hinya wake tondũ angĩeheria hinya wake tũtingĩtigara gatha ona kamwe tũtingĩtigara. Bwana asifiwe. Tũmũthaithe tondũ aya nĩ mamũkaire na nĩ mũiguire ngĩkaĩra ũrĩa wĩtagwo gũkĩa kũrĩa kumĩte igũrũ. Andũ aya matũire nduma-inĩ ũtukũ-inĩ na koguo mationete ũtheri no marĩ oro kũu na no marathugunda nĩ tondũ mationete wa kũmateithia tondũ mĩnoga mahoretio ngoro ciao na mĩnoga ya wĩra na gũtirĩ mũndũ wonete wa kũmateithia. No rĩrĩ hangĩgĩkorwo harĩ na mũraika ũmwe warĩa ngiri wa gũthiĩ kũmonereria ũrũngĩrĩru ũrĩa ũmagĩrĩire rĩ toguo Ngai atuonia ũrũngĩrĩru ũrĩa ũtwagĩrĩire nĩ atĩ nĩ tũhere mehia ma rũng'athio. Bwana asifiwe. Amen. Athamaki aitũ kũrĩa mang'athirie ndeto cia Mũrungu tũrũgame ithenya-inĩ rĩu. Haleluya. Ũrũgame nĩ ũndũ waku no ũrũgame nĩ ũndũ wa rũng'athio rũrĩa rwang'athirio nĩ athamaki aitũ hĩndĩ ĩrĩa matũmĩirwo ndũmĩrĩri cia Jehova nacio magĩcing'athĩria magĩtũmĩrwo ũtarani wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nao makĩũnyarara nao makĩohwo magĩtũma nginya ona andũ arĩa athingu mohwo. Haleluya. Tondũ Ngai atua itua atuaga akarekereria nginya mũndũ mũthingu agakorwo arĩ oroho. Nake ũrĩa mũũgĩ onaga ũru agateng'era na no ahote gũthiĩ kũhũndũra marakara marĩkũ marakara macio. Bwana asifiwe. The prudent one agateng'era agathiĩ akarũgamia akamwĩra nĩ ithuĩ tuoka Mwathani kũngĩkorwo tu kũrĩ na ũmwe ũngĩrũgama. Bwana asifiwe. Mũndũ ũgwĩtwo Abraham agĩũka kũmenyithio itũũra rĩa Sodom na Gomora nĩrĩkũninwo nĩrĩkũng'aũranio no Abraham agĩthiĩ mbere akĩmũthaitha na nĩamũthaithire o gĩtĩna kĩarĩ kĩnene na akĩmũthaitha Ngai no ahonokirie atano. Bwana asifiwe. Koguo na ithuĩ rekei tũrũgame ithenya-inĩ
na wa kũmateithia no nĩ tondũ nĩ muona rĩ na nĩ muona ũrũngĩrĩru rĩ na ithe mũtiakĩmenya nĩ kũng'athia mang'athirie na ithe mũtiakĩmenya atĩ nĩ kũnyarara manyararire na rĩu tondũ mehia marũgathio na kũnyarara ndĩrenda wone how serious mehia macio matariĩ matũmĩte bũrũri witũ wohwo na wohanĩirio naguo tondũ nginyagia kĩrĩa ũrarĩa nĩ ũrakĩrutĩra igoti rĩkoretwo rĩrĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe. Amen. Yes, thabuni ũrĩa ũrethamba naguo fare ĩrĩa ũrathiĩ nayo petrol nĩ haicie tiguo. Yes, why? Nĩ tondũ nĩ Ngai ũrekereirie rũng'athio na ti rũng'athio rwa mũndũ nĩ rũng'athio rwa ciugo cia Ngai, being rebellious to the words of God na kũnyarara. Bwana asifiwe. Kũnyarara ũtaro ti mũndũ ũcio mũnyarare ũtaro guo mwene nĩ mũranyita ũtaro guo mwenye wa Mũrungu ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno rĩ ũkanyararwo. Rũng'athio nĩ rwa ciugo, the words of our God, the words icio ikang'athĩrio. Bwana asifiwe. So icio nicio itũmĩte bũrũri wohwo tũtirahota gũtherema because people are not pursuing righteousness. Andũ pursue only the kingdom. They want only the kingdom, but they don't want the righteousness. And the word of God says, seek the kingdom of God first and his righteousness, and all the other things shall follow. Therefore, we go back to verse 9 again. Carefully follow the terms of this covenant so that you may prosper in everything you do. We go now, nimona clearly kiria kiratuma bũrũri witũ wohwo. So, gũtũthiĩ rũmena mũndũ ũcio watũma ndũmĩrĩri ĩyo rĩ nĩ harĩ rũmena naruo akoragwo amenetwo naruo. Bwana asifiwe. We go to Psalms 59. Psalms 49, sorry. Ketwambĩrĩrie verse 49, verse 1. Nĩgũthiĩ na ihenya. Atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga ithama-inĩ, ta thikĩrĩriai. Ona inyuĩ andũ a kũraya rĩ, ta tegai matũ. Ndĩrenda muone andũ arĩa mararĩrio rĩ, nĩ andũ arĩa matũũraga in an island. Ndĩrenda wone harĩa ũigĩtwo nĩ andũ anyu. You are in an island. Nĩ wamenirwo wĩka island-inĩ gaku ũrĩ oro wiki, gũtirĩ nginya mũndũ wendaga gũkũhĩtũkĩra. Hallelujah. Amen. You are in an island. John, Patmos, he was in the island of that Patmos, but because of the word of God. No, kono within your thama in the Kiria within your water, you know, need radio show, get up in the kill, you know, the radio within your get up in the kill, new to our guy. Ogani kono no wato mirwo, ogani kono we na dumerishia Jehova, ogani kono ni we kago ya we gai yendaga gwekwo no ukamukwo ni andu ugatigwo uri oro wiki gutire mundu kienda nginya gwetanio nawe tondu we wina ndumiriri we urekoria urenda gwekwo kana ni wira-ini aria angi makiamukira mahaki we ndo mukagira mahaki nawe ukamukwo ni andu ariku hatigo guthiaga. Yes, ugakorwo wiri in your own island. Andu acio nio mararirio. Thikĩrĩriai ona inyuĩ andũ a kũraya ta tegai matũ. Jehova nĩ kũnjĩta anjĩtire ndĩ oda na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ oda ya maitũ thĩiniĩ rĩ nĩo agwetire rĩtwa rĩakwa. Kanua gakwa rĩ nĩ gũtũma atũmire gatuĩke ta rũhiũ rũũgĩ. Onakĩo kĩĩruru-inĩ gĩa guoko gwake nĩho ahithire. Onakĩo kĩĩruru-inĩ gĩa guoko gwake nĩho ahithire. Agĩtũma nduĩke o ta kĩano kĩa mĩguĩ kĩrĩa kĩnyoroketio. Akĩnjikaria hakuhĩ nake thiaka-inĩ wake. Agĩgĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, we nĩwe
ndungata yakwa Israeli nĩ thĩinĩ waku ndĩgocagwo. Haleluya. We nĩwe ndungata yakwa Israeli, nĩ thĩinĩ waku, nĩ thĩinĩ waku ndĩgocagwo. Ndĩrenda wone Ngai agĩkwĩra nĩ thĩinĩ waku Ngai arĩgocagwo. Ũrĩa arĩgocagwo nĩ ũndũ wa gwĩka kĩ? Wĩ gĩthama-inĩ kĩa Patmos. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ gaku, no hĩndĩ ĩyo wĩ gĩthama-inĩ kĩu rĩ, nake Ngai agoka agakwarĩria agakwĩra thiĩ wĩre arĩa. Bwana asifiwe. Naguo ũndũ ũcio wahinga rĩ, thĩinĩ waku rĩ, Ngai akagocagwo. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ wakinyĩrĩra gũkorwo nĩ mũraikarania nake, ndarakũhitha hitho, tondũ gũtirĩ ũndũ angĩka atamenyithĩtie ndungata ciake anabii. Na koguo rĩ, toguo aranyonirie nduma-inĩ rĩ, kũrĩa andũ marathugundĩra maũndũ rĩ, thĩinĩ wakwa rĩ aramenyithia. Haleluya. Thĩinĩ wakwa rĩ aramenyithia. Aracoka aranjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ woe ciugo icio waigua makĩaria ĩ, thiĩ woe ciugo icio waigua makĩaria ĩ, na nginyagia ũrĩa marenda gwĩka ĩ, ũndehere. Haleluya. Na rĩu koguo ndatwara rĩ, it is praying according to his word. Ndahoya akanyonia kiugo kĩrĩa ngũthiĩ kũhoya nakĩo. Aya nĩ ndĩraiguire, ũũ nĩguo maroiga Mwathani. No rĩrĩ Ngai, tondũ nĩ wendire thĩ ĩno ĩrĩ yothe rĩ, waheanire mwana waku wa mũmwe, ũgĩũka gũkũ thĩ, na nĩ wamathaithanĩrĩire, wathaithanĩrĩire nginyagia atagarari a watho. Haleluya. Ũgakorwo wĩ harĩa Ngai arĩ, tondũ we Jesu Kristo okire nginyagia agĩthaithanĩra atagarari a watho. Nĩ kũrĩ matagararĩte nginyagia watho, no onao no mekire atĩa? Nĩ mathaithanĩrĩirwo. Ngatonya ho ngakĩmũthaitha, Mwathani ndagũthaitha nĩ ũndũ waya, tondũ ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Bwana asifiwe. Ngai ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Agatũma Roho wake Mũtheru wa ma agoka akeigwatĩra thĩinĩ wakwa, akera mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, hũndũra. Haleluya. Ũmũthĩ nĩ tũkũdemonstrate na mahoya, tũmwĩre rĩu Mwathani twĩ haha na tuoka nĩgetha ũhũndũre andũ acio mathiĩte gwĩka naĩ rĩ, ũtũme matikae gwĩka atĩa? Gũthiĩ gwĩka naĩ ũcio. Haleluya. Yes. Ndĩramwĩre destruction has been decreed. No nĩ tondũ Ngai nĩendete thĩ ĩno ĩrĩ yothe, akĩheana mwana wake wa mũmwe, akagwĩka ũndũ ũcio rĩ, Ngai akanjĩra thiĩ, no igũrĩa marauga ta thiĩ woe ciugo icio rĩ, ũke ũnjĩre. Nĩ kũmwĩra harĩa aranjĩrĩire ũrĩa ngũmwĩra. Haleluya. Haya, so nĩ thĩinĩ waku rĩtwa rĩakwa, nĩ thĩinĩ waku ndĩgocagwo. No niĩ ngiuga atĩrĩ, ndutĩte wĩra wa tũhũ, ndutĩte hinya wakwa wothe nĩ ũndũ wa maũndũ matarĩ kĩguni ona matũhũ. No rĩrĩ, ona gwĩtuĩka nĩ ũguo rĩ, ti-itherũ ndĩrenda rĩu haha, ti-itherũ ũhoro wakwa wa gũtuĩrwo ciira na kĩhoto ũkoima harĩ Jehova. Ngai arakwĩra ti-itherũ, ti-itherũ we ũrutĩte wĩra na ndũrĩ ũrona macokio. Ti-itherũ ũhoro waku wa gũtuĩrwo ciira na kĩhoto ũkoima harĩ Jehova, na ũkuma he Jehova nĩ tondũ hingo nĩ ikinyĩte eke ũndũ. Onarĩo irĩhi rĩakwa riume harĩ Ngai wakwa. No rĩu Jehova o we ũrĩa wanyũmbire ndĩo nda nĩgetha nduĩke ndungata ya kũhũndũra. Haleluya. Wombirwo ũrĩ ndungata ya kũhũndũra. Ũru ũcio ume ũkore bũrũri witũ rĩ, ũru ũcio ume ũtũkore rĩ, ũgatuo ndungata ya kũhũndũra. Ũhoro wakwa, no rĩu Jehova o we ũrĩa wanyũmbire ndio nda nĩgetha nduĩke ndungata ya kũhũndũra Jakubu, ndĩmũcokie harĩ we, ona ya gũcokereria Isiraeli harĩ we, nĩ gũkorwo niĩ ndĩ mũtĩ ngĩonwo nĩ Jehova, onake Ngai wakwa nĩ ũtuĩkĩte hinya wakwa rĩ. Ũcio ekuga ũũ, ti-itherũ ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ, atĩ we ũtuĩke ndungata yakwa nĩguo ũtũme andũ a mũhĩrĩga wa Jakubu marahũrwo, ona atĩ ũcokererie matigari ma andũ a Isiraeli. Ũrĩa ngũkuongerera rĩ, nĩ atĩ ũtuĩke ũtheri wa gũtherera andũ a ndũrĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke wa gũkinyia ũhoro wakwa wa kũhonokania ituri-inĩ cia thĩ ciothe. Jehova mũkũri wa Isiraeli, o we ũtuagwo ũrĩa mũtheru wake, nĩ kwaria ekwarĩria ũrĩa ũmenetwo nĩ andũ.
nĩ kwaria ekwarĩria ũrĩa ũmenetwo nĩ andũ. Haleluya. Ndiũĩ nũ ũmenetwo haha gatagatĩ na ithuĩ gaitũ. Ũrĩa ũraria nũ? Jehova mũkũũri wa Isiraeli, owe ũtuagwo ũrĩa mũtheru wake, nĩ kwarĩria ekwarĩria ũrĩa ũmenetwo nĩ andũ na agathũrwo nĩ rũrĩrĩ rwao. Haleluya. Mũndũ ũmenetwo na agathũrwo nĩ rũrĩrĩ rwao. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmenagwo na nginya agathũrwo nĩ rũrĩrĩ rwao rwa akristiano. Nĩ rũrĩrĩ rwao na nĩ rwa kristiano. No nĩ tondũ nĩ wagĩa na ndũmĩrĩri-rĩ, ndũmĩrĩri ĩyo nĩ mamĩrega-rĩ, nĩ marega ciugo icio-rĩ, ũkamenwo na ũgathũrwo nĩ rũrĩrĩ ororo rwanyu. Bwana asifiwe. Haya, ona agatuo ta ngombo ya arĩa maathanaga, akoiga ũũ, athamaki nĩ makona maũndũ macio na nĩ magokĩra marũgame, nao anene nĩ makamona na nĩ makainamĩrĩra mahoe nĩ ũndũ wa ũrĩa Jehova atũire arĩ mwĩhokeku, owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, na nĩwe ũgũthurĩte. Haleluya. Jehova nĩwe ũgũthurĩte. Mũndũ nĩ atuagwo ngombo, ũkarwo hoera hoera hoera, ũgagĩtũra ũrĩ ngombo yake ya kũhoya, no ũrahoya andũ aya magacoka o waganu-inĩ, ũgũtũra o ũhoyaga. Ngai akĩnjĩra tiga gũcoka kũhoera andũ aya, go and teach them, nĩgetha ũmahũndũre manjokerere. Na nĩkĩo Ngai anjĩrire teach them how to pray. Na nĩkĩo gĩatũma njũke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, he ciugo iria Ngai aranjĩrire njoe na ndĩmũtwarĩre. Na rĩu kũmũtwarĩra kũu-rĩ, harĩ thĩinĩ wa Job, tũthiĩ thĩinĩ wa Job nĩgetha muone Ngai ũrĩa ekaga. Job 33 from verse 13. Ũrakĩgiana nake nĩkĩ? Ngai nĩarori, ũrakĩgiana na Mũrungu nĩkĩ? Andũ nĩ maragiana na Ngai. Ũrakĩgiana nake nĩkĩ? Nĩ ũndũ atĩ maũndũ make ona ũmwe ndaheanaga gĩtũmi kĩaguo. Maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra mothe-rĩ, Ngai nĩaheanaga gĩtũmi kĩamo. Na nĩkĩo gĩatũma ndĩmũhe gĩtũmi kĩa bũrũri wohwo, kanitha wohwo, andũ mohwo, thirikari nĩ andũ mohwo. Maũndũ macio mothe gũtirĩ ona ũndũ ũmwe ataheanaga gĩtũmi kĩaguo, na nĩaheanaga gĩtũmi kĩaguo nĩ atĩ nĩ mang'athirie na makĩnyarara. Na kuoguo-rĩ, agacoka akauga atĩrĩrĩ, amũkwaria Mũrungu nĩaragia rĩmwe, ĩĩ ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũrũmbũria. Ũmũthĩ Ngai nĩaria, nĩonania gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ makorwo mohetwo. Rũng'athio na kĩkĩngĩ kũnyarara. Rũng'athio na kũnyarara. Rũng'athio na kũnyarara. Koguo Ngai nĩaragia, amũkwaria Mũrungu nĩaragia rĩmwe, ĩĩ ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũrũmbũria. Nĩ kĩroto-inĩ, kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ, andũ magwatwo nĩ toro mũnene. Hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ, nĩrĩo ahingũraga andũ matũ, na ũtaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Haleluya. Now, ciugo icio ndĩraiguire, na nginyagia ciĩko iria marendaga gũthiĩ gwĩka-rĩ, Ngai arahe ũũgĩ, aranjĩra nĩwaigua ũrĩa maroiga, na nĩwona ciĩko iria marenda gwĩka, na marekĩra magĩthugundagĩra kũu ndũrĩrĩ-inĩ, ũkaũndehere, tondũ nĩ niĩ ngũmarĩria. Nĩ niĩ ngũmarĩria. Aranjĩra thiĩ ũmere ũnjĩre atĩrĩrĩ, Ngai ataraga nginyagia mũndũ na agekĩra ũtaro ũcio rũri, ũtaro ũrĩa gũtara naguo agekĩra rũri. Haleluya. Arandara aranjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ, because ciugo iria ekũhe no ciũke kũmũcokeria. Tondũ Jesu Kristo augaga ciugo iria waheire-rĩ, no cio ndaheire arutwo aku. Koguo ũtaro
kũrehera Ngai. Ĩkoguo ũtukũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makomete toro rĩ, haleluya, ũtukũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makomete toro rĩ, kĩroto-inĩ rĩ, kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ rĩ, magwatwo nĩ toro mũnene rĩ, hĩndĩ ĩyo makomete orĩrĩ rĩ, hingũra matũ ma andũ acio. Hingũra matũ ma andũ acio, haleluya. Acio marathugundaga. Hingũra matũ ma andũ acio. I'm teaching you how to lay hold of the word of God with all my heart now, with all your heart. And then you bring it in the prescribed way. Kĩroto-inĩ. Aha. Kĩroto-inĩ rĩ, kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ rĩ, andũ acio magwatwo nĩ toro mũnene rĩ, hĩndĩ ĩyo makomete orĩrĩ rĩ, hingũra andũ acio matũ. Naguo ũtaaro ũrĩa ũkũmataara rĩ, wĩkĩre rũũri. Ũtaaro ũrĩa ũkũmataara rĩ, wĩkĩre rũũri, mataare arĩ we. Tondũ nĩ makĩregire gũtaarwo nĩ niĩ rĩ, nĩ ũndũmire rĩ, mataare arĩ we. Kĩroto-inĩ mataare rĩu arĩ we. Hingũra matũ mao ĩ, ũmataare arĩ we. Haleluya. Amen. Haya. Then nĩgetha ũtigithie andũ acio rĩthugunda rĩrĩa mathugundĩte. Mataare nĩgetha ũmatigithie rĩthugunda rĩrĩa mathugunde. Hau he handũ mwathiĩ mwarora na andũ acio. That's a fair game. Hallelujah. Nĩgetha ndũkanae gũcokererwo nĩ thakame yao. Oya maandĩko macio ũthiĩ namo, hĩndĩ ĩyo makomete mataare. Mataare, hingũra matũ mao, ũmataare Ngai. Haya, nĩgetha ũtigithie mũndũ ũcio rĩthugunda rĩrĩa athugundĩte. Na ũmũthiĩkĩrĩrie mũndũ ũcio mwĩtĩo atigane naguo. Agathiĩ agataara mũndũ ũcio, agathiĩkĩrĩria mwĩtĩo ũrĩa ũrĩ na mũndũ ũcio rĩ, ndakagĩe naguo rĩngĩ. Bwana asifiwe. No thiĩkĩrĩria mũnene. Angĩkorwo nĩ araria na mwĩtĩo rĩ, no thiĩkamũthikĩrĩria ũguo. Ndũngĩmũthikĩrĩria. No Ngai rĩ, ũtukũ nĩ ekũmũkora na mũthikĩrĩrie, na mũthikĩrĩria nĩgetha ndakae kũingĩra irima rĩrĩkũ. Ũcio nĩ wendo mũnene. Haleluya. Ndenda wone wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo. Nginya atĩ mũndũ wĩna mwĩtĩo nĩ arathikĩrĩrio nĩ Ngai. Haleluya. Haya, twende. Nĩgetha atigithie mũndũ rĩthugunda rĩrĩa ethugundĩte na athiĩkĩrĩrie mũndũ mwĩtĩo atigane naguo, agakĩrierana na roho wake na irima. Ndenda wone hau hena irima, aramũriĩra ũguo ndakae kũingĩra irima rĩrĩkũ. Kũrierana nake na ararierana na mũndũ wĩna mwĩtĩo. Mũndũ ũcio ena mwĩtĩo na ena ngũrũ na nĩ mũndũ ng'athĩire ũhoro wa Ngai. No Ngai ndĩrenda wone how God's love is, the depth of his love. How he can you see? Mũndũ ũyũ arathiĩ na mwĩtĩo biũ. Na mũndũ ũyũ nĩ determined gũthiĩ na mwĩtĩo. No Ngai akamwarĩria ũtukũ, akamũthiĩkĩrĩria ndakae gũthiĩ irima rĩrĩkũ. Nĩ ndĩrona irima, Ngai nĩ arona irima, no mũndũ ũyũ ndararĩona. Na athiĩte na mwĩtĩo. Ngai akarekereria mwana wake wa mũmwe. Agatũma mũndũ ũrĩa ũmũiguĩte ndakae kũnyarirĩka, akarũgama ithenya-inĩ. Ngai nĩ ndagũthaitha mũndũ ndũkareke ona angĩkorwo arĩ na mwĩtĩo, mũthiĩkĩrĩrie. Ũtukũ rĩ, hĩndĩ ĩyo arĩ toro rĩ, kĩroto-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo akomete rĩ, mwarĩrie, hingũra matũ make, mwarĩrie, mũthiĩkĩrĩrie, ndakae gũtonya irima rĩrĩkũ. Haleluya. Nĩ wendo hana atĩ ũcio. Haleluya. Ngai nĩ athiĩkagĩrĩria. Nĩ maita maigana twakanakorwo tũgĩthiĩ na mwĩtĩo, Ngai witũ agatũthiĩkĩrĩria kũhĩtũkĩra kĩroto kĩrĩa twaharota. Hĩndĩ ĩyo tũrĩ ũtukũ. Hĩndĩ ĩngĩ akarigĩrĩria muoyo wake ũkaninwo nĩ njomo. Auma aninwo mũndũ ũcio, no Ngai akariganĩrĩria ndakae kũninwo. Ũndũ ũcio wekĩka na kĩroto. Mũndũ agathiĩ gũkĩra amakĩte na tondũ he rũri rwĩkĩrwo ndangĩhota gũconya handũ hau rĩngĩ koguo agethema. Haleluya. Nĩ Ngai
koguo ti mundu weka uguo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ ekaga ũguo rita rĩmwe ona rĩa kerĩ nginyagia rĩa gatatũ. Ngai nĩ ekaga ũguo. Mũndũ angĩaga nginyagia gũtaũkĩrwo arehagĩrwo kĩroto kĩhanaine kĩngĩ akareherwo kĩngĩ nginya hĩndĩ ĩngĩ agagĩtigana no gwe gwĩkaga. Ũcio nĩ mũndũ mwendeku nĩ Ngai. Biũ twĩ haha nĩgetha tũrũgame ithenya-inĩ rĩu. I was praying here. Mũndũ agakorwo arĩ on a bed of pain. Bed of pain. Ũgakorwo wĩ gĩtanda-inĩ kĩu no maruo gũtirĩ ũndũ mwega wonaga. No wage gũkorwo wĩ mũrwaru no kwĩna maruo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũrona. Mũndũ ũcio arĩ gĩtanda-inĩ kĩa maruo. Bwana asifiwe. An altar of pain. Gĩtanda-inĩ kĩa ruo. Maũndũ marĩa ũrona no maruo. Ruo ngoro, ruo mũtũrĩre-inĩ waku, ruo kũrĩa guothe wathiĩ no ruo. A bed of pain. A bed of pain. Haya, agaikara o agĩatagio nĩ mahĩndĩ matangĩtigithĩria. Agaikaraga o agĩatagio nĩ mahĩndĩ mategũtigithĩria. Haya, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wĩtagwo Adam atwarĩirwo Eve, amwona ugire atĩa? Ici nĩ nyama ciakwa, maya nĩ mahĩndĩ makwa. Koguo mũndũ agaikario gĩtanda-inĩ kĩa maruo nĩ mũtumia wake. Maũndũ marĩa arekwo nĩ mũtumia nĩguo tondũ nĩ mahĩndĩ tũigua atĩa? Hĩndĩ ĩngĩ mũndũ akaherithio na ruo arĩ rũrĩrĩ, agaikara o agĩatagio nĩ mahĩndĩ mategũtigithĩria. Aratio nĩ mũtumia tondũ nĩwe mahĩndĩ make mategũtigithĩria. Tuko hapo? Ndenda tũnyite nĩ nyama ciakwa, nĩ mahĩndĩ makwa. Koguo mũtumia ũyũ-rĩ amũheire ruo na ndaratigithĩria. Nĩ mũtumia wa kĩmbĩmbĩ nginyagia mũndũrũme akagwa na kabai karĩa gakona-inĩ ka nyũmba nĩ ũrĩa atatigithĩirio. Nĩ kĩmbĩmbĩ kĩrĩkũ? Atumia. Tigai kũherithia arũme. Tigai kũherithia atumia athuri anyu. Haleluya. Na to atumia ateithia. Ithuĩ tũrĩ ateithia nĩkĩo tauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twamenya ũguo-rĩ reke tũteithie. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũtige gũikara ta ndũrĩrĩ tondũ tũrĩ ateithia. Nĩwaigua kũrĩ andũ matonaga ateithia marĩ kũu nduma-inĩ, nĩ kũhingũka mahingũkire na mationete wa kũmateithia. Bwana asifiwe. No nĩ tondũ ithuĩ nĩ twatarwo na nĩ twatarĩka-rĩ, nĩ twamenya harĩa andũ mahĩtĩirie-rĩ, koguo tũthiĩ tũrũgame mwanya-inĩ ũcio tũrĩ ateithia. Bwana asifiwe. Na tũgĩthiĩ tũrĩ ateithia tũtigathiĩ in the flesh. Hallelujah. Tũthiĩ tũkũrũthĩtwo with the power from on high. The power from on high. The power of the spirit of counsel. Ũthiĩ na ũtaaro wa Ngai. Ndũgathiĩ na ũtaaro wa andũ arĩa aganu. Bwana asifiwe. Mahĩndĩ makwa, nyama ciakwa. Koguo mũndũ agakorwo arĩ in a bed of pain na ahigĩtwo gĩtanda-inĩ kĩu na mahĩndĩ make matiramũtigithĩria. Maruo marĩa aronio nĩ mũtumia, maruo marĩa aronio nĩ ũrĩa ũthire kũmũteithia. Enda wone because I'm a nurse by profession. Ũgĩthiĩ ũkanyita he mũndũ ndathiĩte harwe nĩ a nurse. Niĩ ndamakire ndonire ũrĩa ara-withdraw cindano gĩtheca andũ. Kĩũria Ngai nĩ ũũ nĩguo ingĩenda gwĩkwo? Ngĩmwĩra aca. Tondũ yagĩtagwo arĩkia kũ-withdraw cindano ũguo agĩtheca mũndũ ta ng'ombe, mũndũ arekwo cha. Kaigua nginya ruo. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũbacĩrĩra nĩ tondũ ũcio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Iguanagĩra itha ona ũgĩteithia iguanagĩra itha. Bwana asifiwe. Iguanagĩra itha tondũ andũ acio nĩ atihie, nĩ agurarie, marĩ nduma-inĩ, nĩ mahigũkire na gũtirĩ ũngĩ andũ mũndũ ũngĩmũteithia na nĩ ohirwo. Rĩu we wathiĩ ũkamuohora ũgagĩthiĩ ũgagĩtuĩka so rough. Don't be rough. Rough, not love. Don't be rough. Wathiĩ kũmũteithia atĩ nĩ kũmuonia no wathiĩ na gĩcindano karĩ ng'ombe. Nĩ mũndũ. Haleluya. Yes. Nĩ mũndũ
urenda kwendeka ni mundu wathire na kuwa kinyararwo mundu mumeneku aikaraga ina Ireland. Are we together? Yes. God is compassionate. Let us be compassionate also. Tugie na mwigumbire ucio Ngai witũ akoragwo arĩ naguo wa kũiguanĩra tha. Hallelujah. Tugiteithia reke tuiguanagĩre tha. Ke tuiguanagĩre tha. Ngai augĩte mathĩna-inĩ maitũ no ekaga atĩa? No atwaranaga na ciana cia Isiraeli. He used to daily carry their burdens. Reke tukuanagĩre mĩrigo. Na waigua ndũngĩhota rĩ, cast to the Lord because he cares. Bwana asifiwe. He cares. So, then, hindi ĩngĩ mũndũ agakĩherithio. Okay, o kinya ngoro yake ĩgathũra irio. Mũndũ ũcio aherithĩtio nginyagia kĩrĩa aigĩrwo metha-inĩ. Ndangĩkĩrĩa, agathũra irio. Hallelujah. Ndone mũndũ ũcio arĩ ina Ireland. Aherithĩtio, arĩ gĩtanda-inĩ kĩa maruo, nginya kĩrĩa arareherwo hau nĩ aragĩthũra. Hallelujah. Tondũ nginyagia kĩrĩa ũramũigĩra, yani nĩ kĩndũ ũramũiganĩria oro ũguo. Ũrateithia mũndũ oro ũguo. Be careful. Be careful how you help. Hallelujah. Be careful how you help. Haya. Roho wake ũgagĩthũra ona kandũ karĩa ga ũthũro. Kinya kĩndũ kĩega mũndũ angĩheo. Mundu ucio agakorwo ni agithurite tondu gutiri kindu angiona kiega. Why? Because of the way you are treating that person, because of the attitudes that you are having towards that person, because of your conducts and your actions. Nginyagia kindu kiega ona ngigirwo hau ndangĩenda. Let us be careful how we help. Haya, nyama cia mwĩrĩ wake nĩ igwererekagira ikaya guthira. Nyama cia mwĩrĩ wake ikahwererekera ikaya guthira. Ndirenda wone mũndũ ũcio auga nĩ nyama ciake. That means nginyagia mũndũ ũcio ararĩ thĩinĩ wake, wendo ũrarĩ wa mũndũ ũcio ũkaya kũhwererekera nĩ ũndũ wa ciĩko iria mũndũ ũcio ekaga. Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩrikĩru mũno. Are we there? Twaria ũhoro wa nyama ciakwa na mahĩndĩ makwa. That means you are a helper. I'm talking of a helper. I'm not specifically speaking now about no nĩngerekano ndĩraheana wĩ mũteithia. Tondũ mũndũ ũrĩa nĩahingũkire, mũndũ ũrĩa nĩahingirwo, akĩhingũka akĩaga kwa kũmũteithia. Na rĩu we nĩ wamenya, we rũngĩ ũgateithia mũndũ ũrĩa, ũkũmũteithia atĩa? Nĩagũgĩteithia ona kana nĩamenirwo. Nawe gũthiĩ kũmũmena ũrĩa amenetwo nĩ arĩa angĩ? No, ũkũmũnyarara ũrĩa anyararĩtwo nĩ arĩa angĩ. Rũrĩrĩ rwao naruo nĩ rwamũthũrire, nawe gũthiĩ mũthũra ta rũrĩrĩ? Egũgĩtwo wau? Nĩ wau? Nĩ wa Ngai. Nawe wĩ wau? Haya, ũgakĩrwo we wa Ngai ũgateithie mũndũ ũcio. Wathiĩ kũmũteithia rĩ, wagĩkorwo nawe rĩ, ũramũmena o ta arĩa angĩ. How does it? No. Tiga gũtheca kũu. Hallelujah. Be careful. Nyama cia mwĩrĩ wake ikahwereka ikaya guthira. That means rwendo rwa mũtumia ũcio ũkahwerekera nginya ũkaya guthira. Wendo wa mũteithia ũrĩa ũramũteithia ukahwerekera nginyagia ũkaya guthira. Tondũ nĩ nyama, nĩ ũteithio wake. Nyama ciake mahĩndĩ make, tondũ mahĩndĩ ma no kũmwatia mamwatagia, no maruo aiguaga. Hallelujah. Yes. Na mahĩndĩ make marĩa mataronagwo makoimĩra. That means nginya kĩrĩa gĩtaronagwo nĩ ũrĩa mũndũ ũyũ tondũ wendo wakĩaga rĩ,
na ithe riu mundu ucio rekania maundu macio ndekwambiriria kumira onekane giki nikio kirei giki nikio kirei Ngai akauga atiriri kiria ni akeheria ni akaria aria mamuriaga ona nie ni ngatuma mariyo aria mamuriaga ona ni ngatuma mariyo. That is the word of God. Haya, eni roho wake ukaya gukuhihiria irima muoyo wake ugagithengerera hari aria maninanaga. Riu ukaya nginyagia kugwerekera wahota kuona mundu ucio handu ha guthie kumuteithia wathie riu kumunina riu biu muoyo wa mundu ucio ugathie riu ugakinya kuri aria maninanaga. Hallelujah. Riu ko aria maninanaga ni ariku mundu angikorwo ndiraria atumia turingi haha tiguo. Haya, wakihwerekeria mundu ucio ri mundu ucio na ithe ndegukiuma rwendo rwa mutumia rwakiuma ri na ithe ndeguthie kuri maraya mathie gutigaria mundu ucio athie kumunina. Haleluya. No we muteithia ndwagirwo ni gutuma mundu ucio athie kuri aria maninanaga. Haleluya. Tondu beguthie mamunine ringi makorwo mena mirimu mamuninire kundu kuriku makorwo mari na mabataro maundu mangi mamuninire. Ririkana utaro niwekiritwo ruri koguo wimwikire utaro ruri nginya utaro uyu uratarwo wimwikire ruri nigetha uhote gutara nginya mutumia uria ungi nginya we muthuri uhote gutara nginya muthuri uria ungi nigetha Ngai ohore bingu iria andu mohetwo nacio. Gwakorwo kuri muraika arekeirio mutaũranĩri ũmwe wa aria ngiri wa kuonia mũndũ ũrongĩrĩru ũrĩa ũmwagĩrĩire rĩ hĩndĩ ĩyo akamũkinyĩria wega wake akoiga ũyũ nĩ ũhoro ndagatuĩke wa kũharũka irima nĩ nyonete kĩmũkũri. Hĩndĩ ĩyo nyama cia mwĩrĩ wake igagĩthĩha kũrĩ cia mwana agagĩcokererwo nĩ matukũ make marĩa ma ũnyinyi. Ahoyaga Ngai nake agatuĩka wa kũmũiguĩra wega. Ũthiũ wa Ngai awĩrorera nĩ gũkena akenaga nake rĩ agatũma mũndũ ta ũcio acokwo nĩ ũthingu wake. Nĩ kũina ainaga mbere ya andũ arĩa angĩ akoiga atĩrĩ nĩ ndahĩtirie ũhoro ũrĩa mwerekereru rĩ ngĩwagania na ũũru ũcio ndigana kwĩrĩhĩrio nĩ gũkũũra akũũrĩte roho wakwa ndũgatonye irima muoyo wakwa ũgĩtũũre o wonaga ũtheri. One maũndũ macio mothe Mũrungu nĩekaga kerĩ ona gatatũ ageka mũndũ ũcio nĩguo ahũndũre roho wake ume irima-inĩ atheragĩrwo nĩ ũtheri ũrĩa wonagwo nĩ arĩa me muoyo. Thikagĩrĩria riu nĩ mũndũ wakĩragwo agĩthikagĩrĩria. This is the reason why I was telling you mũgakorwo follow the instructions very well, the terms of the covenant of our God. Tondũ tũngĩkaigua uge wa Jehova na tũhingie thĩinĩ wa Deuteronomy 28 from verse 1 to 15 icio nĩ irathimo theri ciarĩtio hau. No tũngĩaga kũhingia kuma 15 to 69 icio ciothe nĩ thĩ na Ngai mũwĩhokeku because he is watching to see his word being fulfilled. If you have time, go and read Deuteronomy 28. Muona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga kũigua uge wa Jehova aga nginyagia kũrũmĩrĩra the terms of that covenant. Irumi iria Ngai arekagĩrĩria ikoragwo irĩ nyingĩ mũno na irumi icio igatonya nginya nyũmba-inĩ. Ngai akĩguũrĩria mũthenya ũmwe ngĩona kũrĩa igũrũ kũrĩ na scrolls ikũnjo ta cia Bible iria ciathomagwo tene ciakoragwo in scrolls igĩũka ĩtambũrũkĩte gĩathĩ kĩa mbere ndageria gũthoma ndingĩahotire tondũ kĩarĩ kũraihu mũno. Gĩgĩcoka gĩgĩũka gĩa kerĩ onakĩo ngĩremwo nĩ gũthoma no gĩa gatatũ gĩgĩũka o handũ ingĩahotire gũthoma nakĩo kĩandĩkĩtwo this is the king's verdict. This is the king's verdict. Na gĩcoka ũtukũ ũcio hau kĩanda
handikitwo na maandiko ma Hebrews o itangĩahotire kũmathoma koguo ngĩthiĩ ngĩhoya hĩndĩ hingĩte kũrĩa na kũnyua nĩgetha hote kũmenya the verdict ĩno ĩrekereirio nĩ mũthamaki na hĩndĩ ĩrĩa anguũrĩirie akĩnjĩra gĩkĩ nĩ kĩrumi gĩake haleluya gĩkĩ nĩ kĩrumi gĩake na akĩnjĩra egũgĩtambũrũkia na agĩtonye nyũmba ya mũndũ oro wothe mwaganu na gĩgũtiga kĩanina nyũmba ĩyo completely kĩrumi kĩa Jehova Bwana asifiwe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aga kũigua aga follow the terms of the covenant nake Ngai akarekereria gĩkũnjo na kĩo gĩkũnjo kĩu kĩrĩ na a decree na nĩ ya mũthamaki na nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki witũ arekereria agagĩtambũrũkia gĩkaingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũndũ ũrĩa mwaganu gĩgatiga kĩanina mũndũ ũcio na kĩo Ngai aroiga atĩrĩrĩ for God loved the world so much I will still repeat again that he gave out his only begotten son akiuga ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia ndekũnyarirĩka ndakanyarirĩka nĩ akagĩa na muoyo wa tene na tene na koguo muoyo wa tene na tene rĩ ũkũwona atĩa ngĩmũria Ngai muoyo wa tene na tene nĩ kuuga atĩa akĩndwara thĩinĩ wa John chapter 17 akĩnjĩra muoyo wa tene na tene nĩ kũmũmenya we Ngai ũrĩa wa ma na kũmũmenya Ngai ũrĩa watũũrire ũtũũraga muoyo hĩndĩ ĩrĩa wamenya Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũkũmenya ũrĩa endaga gwĩkwo nĩ ũrĩmenyaga ũrĩa endaga na koguo hĩndĩ ĩrĩa wamenya ũrĩa endaga gwĩkwo gũtirĩ hĩndĩ kĩrumi gĩgatonya gwaku na angĩkorwo nĩ gĩatonyire gwaku rĩ ũthiĩ harĩa mũtharaba-inĩ ũmwĩre agũkinyĩrie wega ũcio na oka agũkinyĩria nĩwe ũgũka akĩoe ti-itherũ nĩaugĩte nĩoire kĩrumi gitũ no ndarĩ put into effect if you have not told him agũkinyĩria wega ũcio ũmwĩre nginyĩria wega ũcio Ngai ũka ũtonye thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yakwa niĩ nĩ hekarũ ya Roho waku mũtheru ũka ũrute kĩrumi kĩu gĩatonyire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yakwa kĩu gĩkonsumĩte ũka ũturute kĩrĩa gĩtonyete thĩinĩ wa andũ bũrũri-inĩ witũ kĩrĩa kĩmakonsumĩte ti-itherũ nĩoire kĩrumi gitũ ti-itherũ nĩoire kĩrumi gitũ na nĩkĩo twerirwo atĩ nĩ thĩinĩ witũ ti-itherũ nĩ thĩinĩ witũ Ngai witũ arĩgocagwo eheria kĩrumi Ngai witũ nĩ arĩgocagwo arĩ thĩinĩ witũ Bwana asifiwe koguo ciugo ikoragwo very important iria tũraria be very careful ciugo iria ũrathiĩ nacio mbere ya Ngai oya kiugo kĩa Ngai thiĩ nakĩo mbere yake thiĩ ũmwĩre na wona wamũhoya Roho wake mũtheru ndũkanae gũthiĩ ũrĩ wiki mwĩre ũtonyio kuo nĩ Roho wa Ngai mũtheru because he is able to present you he knows everything he searches all things even the deep things of God and he brings the thoughts of God to us koguo wathiĩ harĩ Ngai nĩgetha ũmenye meciria ma Ngai marĩa magũkoniĩ it is only through the Holy Spirit so be very careful how you approach God when you enter into the name also enter into the Holy Spirit and tell the Holy Spirit to take you to the thoughts of God because the Holy Spirit will search all things concerning you even the deep things of God concerning you and he will bring to you the thoughts of God concerning you Bwana asifiwe na rĩu tũngĩkinyia hau ũmũthĩ rĩ eti wega